Uthuthuria wa Ministry ya Urimi uronania ati ng'aragu iria ikoretwo mĩena ĩtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ icũngĩrĩirwo nĩ ũnyihu wa mĩgũnda ya kũrĩma, kũhĩnja gwa tĩri, kwambatĩra gwa thogora wa bataraitha o hamwe na kwa ndawa cia kũhũra mĩmera. The growth of the sector has been on a downward trend from 5.4% in 2013 to 1.6% in 2017. Indeed, food production in the country has been declining in the last 5 years. A current review of Kenya's food balance sheet shows that Kenya is a net importer of most of the basic food commodities. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa ũthuthuria wa mĩmera ministry-inĩ ĩno Margaret Makeno, bũrũri wa Kenya rĩu ũrahinyĩrĩrio kũgũra irio ta ngano, mbembe, mũcere, mboco, waru na cukari kuma mabũrũri ma nanja. Oho Makero augĩte ministry ĩyo nĩ kũnyitanĩra na anyiti itemi angĩ mũtaratara-inĩ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũguna arĩmi makĩria ma mirioni 1.3. The government's investments on food security and nutrition is intended to reverse our food and nutrition insecurity, although we also know that the achievement of this pillar, as well as the others, will largely depend on a successful partnership between the national government, county governments and other stakeholders. Oho rũhonge rwa kũrora ũkinyanĩru wa mbembe na ngano bũrũri-inĩ nĩ rũtĩtĩrithĩtie atĩ nĩ harĩ bata wa arĩmi kũheo macini cia hinya cia ũrĩmi nĩguo kũgĩa na wongerereku wa magetha ma irio itiganĩte. But how do we get every farmer to know about more mechanization and to know how to access them and to get somebody in the village who can be able to manufacture them, to get the right design and all that? But I think we need an environment that can be created through what is going to be discussed here. We come up with a policy that can then be able to reach everybody. Ministry ĩno ya ũrĩmi irarĩ na gĩikaro mwena wa Naivasha kũrĩa mararagĩrĩria njĩra cia kũgacĩrithia ũrĩmi wa mbembe nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na irio cia kũigana gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro na Afrika ya mũhuro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.